Ndukireke ngugeithie o ringi mwiroreri wa Ciathi official na ngwire ni wega ni guikarania hamwe na ithuĩ na gutwenda. Thengiũ ni gutwirorera hindi ĩrĩa tware video ugakorwo wi haha hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio tũtiguoyaga ũguo tũhũ. Ni thengiũ ni gutũtĩa na gutwenda tukimenya kwĩna andũ aingĩ mekuo na mugathura kwirorera video citũ. Mũrorathimo mũno nĩ Ngai. Ngũkũnyita ũgeni rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya rĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. No tũtanarĩkia nyambe ngwire maundu meri. Twina dina ya tumia iria tukoragwo twinayo after every 3 months. Tutikoretwo twinayo gwa kahinda karaihu hanini ni tondu wa itumi tiganite. No riu twinayo ndirakwirire mweri 18 wena ni tugakorwo na dina itu mweri 18 wena. Na ni undu wa logistics kana haria tugathie turonire no tuhotire kuiganira atumia 80 women only 80 peke yake. Na riu ndakwirire gutire marihi ukuriha this time no guka tu ugoka nigetha twaranirie nawe. This time turenda kwaria uhoro wa investment. This time turenda kwaria uhoro wa investment uria ungituika empowered yourself nigetha tuone kana mathina mamwe tugeragira no tuhote kuma thiini wamo. Gicoka ngikwira ungikorwo wi hau na passport na ngakuringiriria muno we utari na passport kahinda gaka twina ko woe passport tondu ni tuguthie gucera kana ni tuguthie na meri cruise ship mweri wa mugwanja ni ndirakwirire uguo. Koguo ungienda gukorwo wi part of us uka nigetha ngakwira registration tura register na bia cigana uria wagiru ni gwika. Ungikorwo na passport yaku the earlier the better, the earlier the better. Take advantage of this, take advantage of this. Nigetha uhoro ucio ugikorwo ukiri mwega mweri 18 mweri wena ni tugakorwo na mucemanio witu uria tukoragwo twinaguo na Ngai witu agikurathime as we prepare to come. Njoke nguririkanie we uracaria wira twina mawira kuria mwena wa Europe. Ngai ni atikirite gutuhingurira njira mwena wa Europe na US. Ngai ni atikirite gutuhingurira njira mwena wa Europe na US. Maundu magugithie kuruta wira no US ni visit visa. US is a visit visa no mitaratara iyo ingi yothe ni kiri mibange. US ni visit visa. Europe ni work visa. Ukatugutware wira kuria mwena wa Denmark, Serbia, Croatia, Bulgaria na kuria mwena wa Norway. Na ndirakwira kungikorwo wina certificate yaku wikite any course they know vocational training college na ukiheo certificate be it ni masonry, engineering, andu aya plumbers, andu aya agucinirira welders. Ungikorwo wina course iyo na wina marua maku kam reke tugutware wira ugakirute mwena wa Croatia. Koguo Ngai witu amurathime na mwike wega. Namba yakwa ndiracenjio ngenda twarie maundu ma wira strictly witikire kunjariria nigetha tukimenye ni atia tugugika. Na kungikorwo ni kwenda gwakorwo wi part of the dinner ni atumia 8 peke yake na iroka first come first served. Oria mekuo ndiramandika acio nio makaingira. Woka wi wa ita wanu ndukananjurie na ndukanauge ni ndatuika mbaguzi ugetikira tu tondu wa uria tugugikara. Karibu sana kuma ritwambiriria video ino na itanathie nguhoe namba yakwa nigetha ungienda kunjariria no unjarire kana unyandikire message. Namba yakwa ni 0722 278742 0722 278742. Karibu sana kuma ritwambiriria video ino nginya riria turikimirikia. Karibu sana gukunyita ugeni o hindi ingi guko gwa Ciathi official. Na nguririkania we uta subscribe te kana utaraikite no gashare ndumiriri ino itikira kumishare na kulike nigetha tugikinyirie andu aingi ndumiriri ino. Na uri utagi subscribe te tikira gukorwo part of this family na undu cio no tugukigocera Ngai. Na muthenya wa muthi twina muthuri murata witu mundu gwitwo Mr. Njoroge ni okire nigetha tuthie na mbere na maundu maria tukoretwo tukiaria. Hindi iyo ingi ni mukuririkana twaririe uhoro wa irua aria mwana wa kahina tukirutwo ati kiu tu nokio kiari kirikaniro kia mundu na Ngai. Kirikaniro kia mundu na Ngai, the everlasting covenant ya mundu na Ngai. Na gitwira mundu wothe ohoyaga ati akauga ni Ngai wa Ibrahimu, Jakubu na aria giothe aciothe ungigwetania na Ngai wa Ibrahimu giko gikirikaniro irua riari kirikaniro kia Ibrahimu na Ngai.
na tugikigweta maundu maingi agitwira nginya giathi kia mwathani ndwagirwo ni gukuhiriria giathi-ini kia mwathani wina nginya mwana wa kahi utaruithitie na uhoro wa watho na maundu macio makiri na witi muno na ona muthenya wa umuthi ni njui no kuri kindu egugiturehera na tutegute mathaa ni ngwenda kunyita mundu gwitwo Njoroge Ugeni karibu sana guko gwa KTG official ni twakena ni gukuona o hindi ingi thengio ni urutani waku munene ni uraturutire undu na ndirona ni twitanagia maita maingi muno na Ngai wa Ibrahimu no Ibrahimu niwe wari na kirikaniro na tukiona ni twehereirio nginya kirikaniro giki ni tondu wa kwaga nginya kuruithia ciana uria kwagiriire thiko iria ciagio no kuruithio itiruithagio riu twaria iruane ria mwana agithie secondary na hau hatiari thiini wa watho wa Ngai ndiuka no kwenda tuthie na mbere na topic iyo muthenya wa umuthi kana hihi wina topic ingi ungienda kana hihi ni atia kindu kiria utureheire muthenya wa umuthi tondu ni tukwenda kuiguana no tukwenda kumenya nginya ciathi ici cia Ngai ni iriku mithenya ya giathi ni iriku muthenya wa Christmas ni giathi kia Ngai nikuo turirikanaga Jesu aciarirwo niguo mithenya eno itanagio na giathi kia Ngai ni iriku na ona gutuika ndinakiuga ni topic no ni ugutwira kiria utureheire muthenya wa umuthi warikia kurigeithia mwiroreri witu thengi muno KTG yes na family yo the KTG official ndimugeithie na ngeithi cia watho thayo o haria hothe mundu ari aria mekuraya na aria megukuhi thayo shalom ni ndakena ni Kate ni gukorwo ndi thiini wa among the family ya KTG na ngiuka nigetha gukorwo tukideliver message ya Ngai kana tukira andu aya wendi wa Ngai no ria twagirwo ni guikara nigetha relationship itu na Ngai ituike strong na kiria twethaga o muthenya he ciugo ciaririo ni muru wa Ngai akiuga abaimu mathe uthamaki mbere no thingu waguo na mo mangi mothe ni ngumukiririria wendi wa Ngai wari very simple no ni tutuite kimurigo kimugogo ona tutarahota gukua tondu wendi wa Ngai wari tumathe uthamaki na twamatha uthamaki ri maundu macio mangiri matiari makumathwo mari magukiriririo riu muthi uyu ri maundu maria mari magukiriririo ri nimo tumathaga twendaga tukiriririo uthamaki manyita tuthiaga vice versa kana contrary no ria Ngai endaga Ngai agituma muri uri ni amwirire wakinya kuwire andu acio atiriri mame mathe uthamaki no thingu maundu macio mangiri matie gutira makigiika na ni tondu wa kwaga gukorwo ni twaregire kufuata mitaratara iyo twaigirwo ri tukienda kufuata mitaratara itu ri nikio urakora tugiikire tukagiika umuthi mawira ni magire ona biashara gutiri na nikio urakora ru nginya thaa ici ri kiti uratangatha mawira maku mau kuthi mabururi ma nanja tondu gwitu mawira ni magire aria mena gukurathio ri na urakora maruma kwao magathie kungi nikio mawira mau monekire tari andu monaga Nigeria tari kwega muno makendia maica maria monaga ma Nigerians ndanathie ndunjurie no ni urakora andu a Nigeria ona mareririria kuma kuu kwao ona matienda guikara kwao umuthi wathie America na mebururi muthaka umuthi wathie America ri kuria tureririria muno guthie ri muno ngigwe ni urathie America ndungikoma nema no tha ici uguo ri kwi mundu wa America ureririria Kenya ona marauma America undu uria uramakirie muno even the indigenous Americans marauma America magathie gusettle Denmark na magathie gusettle Switzerland makauma kwao tiga uguo marayuka guku magurage kuria na mendete gwaka kuria turi maiguru maroka guku na tiate ni uria makite haria girigiri na tiate githaka-ini tiate ni kwagira kwagirite guku gutiri kundu kwina thayu niguo thingima tondu kiria twari tumatheri ni twaregire riu kiria twerirwo ni tugukiririo nikio tumathaga kiria twerirwo tumatheri nikio twendaga tukirire mundu araikara maica make nwanyita ageka uria areciria etereire ati muoyo ri uthamaki wa Ngai ri tondu niguo uciaraga muoyo ri ati ucio Ngai ni agatukirira no akaigwa andu makiuga Ngai etha ni agaturekera ni tondu wa kwenda no akwira
Ngai ndakarekera andu ni undu wa kwenda nginya atumia matikarekerwo ni guciara atiriri thikiriria ona ukigwa Ngai akiuga atumia makaheo muoyo ni undu wa guciara ri wenda kunjira ni andu mekite wega ni tukaheo ati kirega tumuheo muoyo mundu wothe uciarite ati makaiguirwo tha ni undu wa guciara ona agithiwe eterere ati ukaheo muoyo wa ciara tugiciarite Ngai ndaugukagwo otige ni ugithio tharie ni ugithio tharie coke weterere ati ni ukaheo muoyo wa giciara watho gutuika umwe uria urethaga muturi na muikari muturi na muki uguo ru turatho ni watho umwe no menye ithuĩ na tutiahirwo watho ni inyu mwairwo watho ko ni inyu mukahia atiriri na nikio onaga ona tariu na ni turiga kwaria video turigite gwikari umuthi andu maratunywo hinya wa kimwiri hinya yani kehuthire hinya wa gwika giko kio hiki ti mutumia tu mandacu ma kihiko mutumia ndatunyagwo ndagura ungithie tariu tauni ona ibandiko goko ya muganga wa kutoka Moshi itinge-ini cia thitima muganga anatibu nguvu za kiume ndio nguvu za kike ya kike nguvu za kiume anatibu bahati we ini uthiete ukaigua nginya gukirwo ati ugathi thibitari muthuri akeragwo ati sperm count ciake cithi itire kana spam simu itire na tumitingo ati riu itirahota kwibira itakire tumitingo yani muthuri akwa atunyitwo megutha Ngai no na turia kamutingo ni getha gathie hatire ni kauniku ngi tutire tuongo ni niki ni kwihia Ngai na kwenda riri akunyarira itura riu na kwenda riri gwitongoria na meciria mai tukaguti nona tungitikira ithuothe gutongorio ni meciria ma Ngai tumeje the real set mind of God mindset of God yani Ngai endaga ate thiini wa meciria make mubango wake wari atia tungia kumenya ni tuora ndikani wanyita Ngai wendi wake ni tugiane na uthamaki maya mangi ni egutukiririria actually na tikugiana ni kumatha uthamaki wa Ngai ri tiguthii gukira ukauma guku tori andu maraumiga marathi Mombatha Shakahora ati ni na matitigite mundu ranjirire inyue mwi Shakahora ithui tumwicunge muno na Shakahora eno ni njega Shakahora eno aiko ni Shakahora rakwira ndugakomera mutumia wene ri ndukaiye kindu kia mundu ri wathikire muthenya wa thabatu ri ndukage na Ngai ingiri iyo kiri Shakahora njega muno ona Shakahora uri ungiakiraga andu mehinge kuria na kunywa magi aci ithu tutiraga andu mehinge ithu tutiraga andu mehinge twiraga andu matikehinge niki Ngai mandiko marakiuga kuhinga ti watho thikiriria mandiko marakiuga kuhinga kuria murehinga kwa matuku maya gutingituma migambo yanyu nginya iguikane ni Ngai ndio watho ni negene ta thuthomera tuigue kiti thiini wa kiria thoma thiini wa Isaia 58 tuthome Isaia mirongo igana 58 Isaia 58 coka thutha Isaia kirikanio giki kina Isaia haya tuthome Isaia 58 verse 4 Isaia 58 oigua kuhinga kuria andu mehinge wagokorwo matura kureire maine na nguge kiraigua mundu rathiete kuhoya nguruga arakuira kuu Isaia 58 verse number 4 kirikaniro kirauga atiriri atiriri inyue mwihingaga kuria irio no getha ngarari cioneke ona kwenda gukirana ona muhurane na ngundi ta andu aganu ti theru kwihinga kuria irio kuria mwihingaga matuku maya gutingituma migambo yanyu iguo kuu iguru rugamira hau tu ati kuhinga kuria mwihingaga kuria irio kwa matuku maya gutingituma migambo yanyu iguikane ku kuria iguru iguo ti kuhinga kuria tuma mugambo waku iguikane aca kiugo kia Ngai thiini wa thimo 28 mwari wa kenda yugaga atiriri mundu utaiguite kirira mundu uhuraga gutu gwake takae kuigua kirira ona mahoya make ni kindu ki magigi uguo ti mahoya marenda kwambirira kiria kirenda bilo ni mambe maigue ki kuigua kirira ri nikuo kumatha tanyita kana gutengera gucaria haria kiraheanirwo aca ti gutengera haria kiraheanirwo ni kuriri kuigua kirira kiu ri ni kumenya to taru ri ungira andu matengera kuria kiraheanirwo ri ugikora andu Shakahora to megukira uguo maigue ni ku ona thikiriria listen to me gukiri mundu urauma guku Kenya agathi Uganda
he ministry koragwo haha Uganda ndikugweta ni yao nĩ thiĩte ona niĩ ũrenda kuga na nĩndoneire Ngai kuo ati ukiona Ngai ĩyo ũrenda kũgweta nĩndoneire Ngai kuo niĩ ukora no recommend mũndũ ukora andu a Kenya na tubendera kuu magĩiti ine tubendera ati nimetoka Kenya mimi nimetoka Zambia sijui ile tubendera kuu yathire kuba mareke ngwĩre na ti theru na ngũkwĩra na mbere ya Ngai tondu nĩ ndathire kũu ũrenda kuga ni ndonire mũtumia no tũkiugire nĩ wĩtĩkio wa mũndũ to niĩ nĩ ndoneire wega kuo no nĩ harĩ mũtumia niĩ twatwaranire nake ndahota nginya gwĩtwara ndetwaraga tiga ũrĩa andũ maugaga atĩ nĩ kũgũrwo kana gũkomborwo ndetwaraga twaumire nake mbathi gũkũ Nairobi na nginya kĩingĩra mbathi nĩ kũingĩria ingĩririo akuanĩirwo ũguo ndetwaraga ũira wa ma atiriri ngurie nĩ sawa ndirarega na nĩ athire na akĩhona na agĩtwara atiriri kuhona ti kuo kuona Ngai nĩ kuona Ngai we ũngĩkiuga ti kuona Ngai nĩ kĩna wahona we atiriri ũrarĩ muonju mũtumumu ũrĩa augire atiriri niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ ndironaga na rĩu nĩ ndĩrona atiriri ngurie he mũndũ wetagwo Hezekia watũmĩirwo Isaia akĩrwo egaire nyũmba yake nĩ egũkua agithaitha Ngai mwathani ririkana Isaia ona ndarekete ndaumĩte tuge for example ndaumĩte nja-inĩ cia itũra rĩu rĩu ndacomokete Ngai akĩmĩra coka kũu mũrenda muongerera mĩaka 15 akĩongererwo no mĩaka ĩyo yongereirwo nĩyo yarĩ mĩaka ĩrĩa yarĩ mĩũru mũno tondũ nĩyo mĩaka ĩrĩa arindũririe mũthitho wake nĩyo mĩaka ĩrĩa aumire njĩra-inĩ ya Ngai 15 yongereirwo tutithitamainaga Ngai na tondu wa ciama tondu ciama ta gukiri andu na matari arwaru riu ri tiga we urauga urari murwaru urahona kuri andu matari marwara ta riu nie ndaikarire kuma guciarwo gwakwa na gukura gwakwa miaka yakwa baba witu atari athi thibitari oguo around kindu kuma miaka around kuma kindu ta miaka 40 baba witu atari athi thibitari 40 years itaira mwana thibitari ngoria kiuria kimwe njoroge uria na tikubinga ndenda kubinga ni undu wa ciama umuthi ri umuthi no wende gutwarithia ngari njega no nyende gutwarithia ugai no nyende gutwarithia no wende gukoragwo na tubeca muhuko ati ona ingikwira wega muno ingikwira mani ndukenjikie 10 ngakorwo ndi nacio we nacio ndito wendaga kuo kega taka kawikirite wathi uguo mbere andu koneka wi mwega tariu muthenya wa umuthi ri muthenya wa umuthi ungirira mundu uhoro wa Ngai ri no aguthikiririe niguo no thina uria twari naguo ta miaka ta 10 mithiru ri tungiereire andu Ngai ri ona no matundauti no niki tukinyite hau no niki tukinyite ithuĩ especially njari uhoro wakwa ni ndiraheana uhoro wa Ngai thutha wa kumatha uthamaki mbere ri Ngai ni angirĩrĩirie akahe ũgima wa mwĩrĩ nwanyita no ti ũgima ũrarehe uthamaki na ti mavazi mararehe uthamaki ni uthamaki ũrarehe mavazi ndikana wanyita na tũngĩndita maini tarĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 13 yugaga atĩrĩrĩ kũngĩgoka kwanyu mũnabii arathe ũhoro na ũhinge nwanyita aringe kĩama na kĩringĩke acoke amwĩre muthi mũkainamĩrĩre Ngai ingĩ mũtikanagerie tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai ũramũgeria aroreka nĩ mũmwendete na ngoro cianyu ciothe ũguo Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ rĩ Ngai wa irĩkanĩro rĩ cia Ibrahimu Isaka na Jacobu rĩ ndanditamainagwo na miracle kana prophecy aya wauga atĩrĩrĩ kumatha ũthiũ ũcio wa Ngai rĩ no thamaki wake rĩ nĩkuo kũrehaga ciama ugai nĩkuo kũrehaga ciama nĩkuo gũtũtuĩte reke ndĩturanĩre hau tondũ na rĩrĩa tũtarĩ ahonoku kana rĩrĩa tũtaumbũraga ũhoro wa Jesũ rĩ o ũrĩa tũmumbũraga ndĩ mũhonoku niĩ ndĩ mũira wa Kristo niĩ gutakĩrĩ mũndũ mũhonoku aca niĩ ndihithaga ũira wakwa niĩ gutakĩrĩ mũndũ mũhonoku niĩ ndĩ mũhonoku gũtirĩ wĩ mũhonoku gũtirĩ mũndũ mũhonoku tukahonoka ithuothe muthenya ũrĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ marakara niguo tukamenya uria wahonoka marakara-inĩ macio okay thĩinĩ wa marakara macio kana thĩinĩ wa kĩrĩ niĩ nĩ njoyaine na Jesũ kũringana na ũira wakwa nĩ ũgatobora niĩ nĩ ngatobora sawa niĩ ndigatigwo nĩ ngatobora
haya angikorwo tari umuthi njaragia uhoro wa okay ona reke njuge uhoro wa Jesu kuri andu mekunjitaga Muroma ni ndaigue mundu anuma no ni uguo ti undu tondu haha ri representaga andu aria me watho-ini na aria matari watho-ini aria maroka watho-ini ithe tiguo angikorwo tari no njarie kana warie uria uhoro wa Jesu ri I mean uhoro wa watho waragia uhoro wa watho ri ukamatha ma na kirira kia Ngai ri gigagucenjia niguo ikungikorwo kirira giki waragia uhoro waku gitire gia gucenjia undu tukona na maitho atiriri no urumirire Ngai ucio we utacenjagia na ni amathire ni umathire na ngorero atiriri abai mumathe ona ngithoma thini wa Isaia 1:19 ugaga atiriri mungijigwa na munjathikire ni muririaga indo iria njega cia na kiu ti kiama ndukariganwo kiu ti kiama gia kuria indo iria njega cia thi ti kiama waringirwo keumana na ki no taruo kiria indo njega cia thi njoroge ri ni kunyorokaga ukaga kurwara tondu ucio nicio ciraniro cia Ngai kiu nikio cia wathiki wiritwo atiriri wanjathikira ni uririaga mugaikara ndaugite atiriri mungigwa watho wakwa ni ngamuringira kiama augite already mundu uiguite ri you are entitled for his promises iyo nio ngerenwa iria wagirwo ni kuheo ni right yako lakini tikia marakuri uga ni right yako tondu tari muthenya umuthiri mwana wakwa ri ni right yake ndimuhe irio ndimuhe gwa gukoma ndimuhe githomo ngone arathoma ni right yake ndoka gutinda githaithana ati ithuĩ tutire baba ithuĩ oi mami ithuĩ tutire baba na tuga waku wakwa riu ni ndiraria uhoro wakwa tondu ndikire na ndari na baba ngithie gwitia ati oi mami ni arigia baba ni arigia ni akugia mumenye ndire mundu haya ni ari akoka agathaithaga ndire mundu nie ndari ona ki no ndikwenda chuara haya mundu tuete matua matua na mundu mutongu ni ndikwenda muthini haya nega confirm kana esa ki watho tukamuthima ki watho akoti watho ri tutigei haya ati mwana wakwa thaithagio muthenya mamu ni ndirenda kuria gwika atia mamu nigetha ndie ni ndirenda kuria ni njagirwo kumuhe irio nie ndi nyina kana ndeithe twana twaku tutikoga utinda tugiguthaitha ati baba witu ndutuhe gia kuria na nitugukua ni wanyita baba witu wa iguru ri ni baba witu agire ni gutuhe irio niguo no thiini wa nyumba iyo yake ri ni kuri na mawatho na mitaratara na nikio rahujia riu oire ohoro riu heane niguo ndirenda kuga atiriri ndungitwira ati nie ni ngurumirira mitaratara kana mwana wakwa ni kurumirira mitaratara ya watho wa gwakwa ndamwira ndagacererwo ketha thita akoragwo nyumba thinacara oketha ithano na ni arenda ndimuhe irio no ngumupanish na njage kumuhe irio haya ndingiaragia uhoro utari muraria ni kuri andu amwe maragia uhoro warora mundu ucio uri araria ndari na transformation ona emwe nginya kanyarara Ngai wake ucio araria uhoro wake atirire ke nguire undu uria njuire na ni waria wega muno na muthikiriria kiti ni ahunjia kirira kia watho tondu ndungihe mwana waku irio na watho uria uigite gwaku na urumirira ni twakoragwo situation ini iyo ni wihirie Ngai nginya kuingira nyumba ni wigwa guoya kana riu akiriria githeri nduna akiriria watindo githaka ugacoka ugoka ndukuheo nginya mundu uria mwana uria wathikire eka uria nyina ugite ni kuheo githeri na akagurwo nginya kindu ndirabatara kuhoya kindu uguo ri tondu ni arumirire mitaratara iria ige na ithui mitaratara ya mutumbiri iria igite ri ati tungimuigua na tumwathikire ri indo iria ciothe njega cia thi ni tuririaga ri tutirabatara mahoya nie kiuria giakwa ki haha mwana ni akiriirie githeri tondu ona akiriirie githeri niguo turaheana with all the simplicity akiriirie githeri koguo ndagiro ni gwetera nyina amuhoe ati mami ni kwenda kuria githeri atahirio githeri kiria acokereirie kiahia niguo mwana ucio cokereirie githeri ri na mwana uria watinda kiurura na guku barari na mibira na nduri kungihoteka atia gukorwo ni justice mwana uria watinda giurura na guku nja agithakaga mibira na githakaga na kiria kingi ndari areka kaundu ona kamwe nyumba ri no yo atinda agicokereria githeri ni aunire ngo ni atahire mai ni ekiri atia ri no kungihotekeka atia kuringana na
kuringana na matua na mitaratara ri no wagirwo ni gukorwo agikwo wega hecigo gwenda gukwira abotige kurira kiuria kiu ndirorera ni guka ndiroka harikio no wagirwo ni gutugwo urutaga wira ni wagirwo gutugwo aya kugigikorwo atiriri we uratuhekirira muthenya wa muthi na uria wina kuria nja niwe ukire atugwo githi tiwe ukagirwo ni gutugwo ne gwenda umenye atiriri ni kuri utugi wa Ngai na ni kuri utugi wa thi na nikio urona atiriri no gwenda unyite haha kiti unyite haha taru ri kirathimo kia Ngai ri mandiko ma Ngai mauga atiriri gitiumaga thura ni kiha kana maithori no kireaga gikeno githi tiguo kirathimo kia Ngai kireaga utonga githi tiguo umuthi uyu kiti na ngukwira cigo ndirerire my wife ira twatonya handu estate fulani ndikugweta niriku turatonyire estate fulani uguo ndiu ni roho ndiu ni kikiranyitire ndira my wife nona estate ino ni itonga na gwiciria kundu kuu ri nyumba ira iraithi muno ri ni ngiri 45 iria iraithi muno ringi ni ngiri 45 hau iraithi muno andu me kuni marafodi indo icio namo matioi Ngai ona matire mamu thikiriria ndiramwira atiriri nyumba ici ingikunirwo guo niguo ngimaka kuri andu nyumba ciao cina kamini chemistry ku thini ngari cio ni pakitwo guku dashboard tuthanduku twa dashboard ri tuingitwo hania ndawa hecia sukari hecia pressure hecia arthritis hecia HIV hecia inhera no nyita si kuriko na ndiramira nona kundu gukurona uguo kuri ringi nginya kundu kwi mwana utarutagwo nja wa nyumba ni uria ha kwi muthuri utaumaga kwi mutumia utaumaga andu acio mena mbia no kirathimo kiao ri kiu giturona tari kirathimo utugi ucio ri kina maithori ti utugi uria utuganagwo ni mutumbi mutumbi angigutuga kiti Ngai urio o Ngai mumbi wa iguru na thi kiti ugure ngari ndingigeka accident umuthi uyu mundu agura ngari V8 TXK ukaigwa ngari irathire iragwa iragutha muti iranina mutumia iranina ciana tutigwita maita maingi muno kaigwa mutumia uma na ngari meka accident ciana ciake ciathire ciothe kiu ni kirathimo kia Ngai asa to kia Ngai gitiungagirira kiha no kirehaga utonga ukaigwa ringi na ringi kiti ni kuria tuturaga tungagiriria ati kuria gikomba biashara ni irahire irathira kana tirita rimwe ni nyumba cigana cihite turathi handu na ha mwino wa Nyandarua ndenda gu specify muno handu ni ha tauni fulani na kou turonio nyumba niki nyumba eno abandoned nyumba ya gorofa cigana ona iguru guo nene building yari ndi kuneka iguru mawira ihurangitwo ndirio tume hau farafara ya utaringi gia kori he nyumba yari haria yo no ndimuwete yetagwo Taj Mall yari na makorofa eho yaigirwo thimani na kumati ino ya akiria ya Thika Road ngoria kiuria ucio kiunigo twetaga ucio kiuni kirathimo kia Ngai tondu kia Ngai gitierahaga ki he ndikwirigite na Ikuru town handu twetaga railway kuma roundabout ya kuingira town nginya roundabout ya KFA hari biashara ciakitwo hau kiti cia momorirwo utuku umwe thaa kenda andu magiukira uguo biashara ihano na ni ciakitwo ni cia itonga ona ndutareriri America githie tutiraigura micii iraheire yothe iraiganana micii ya itonga iria ng'u thiini wa thi iraiganana yothe ngwenda kuga atiriri ti kuga ona guku gutathukitio gutirio na eki waganu no o Ngai ni aririri ni ari njira ria geragera kurihia mundu na kuhura mundu undu uria uri hori ni atiriri ona korwo ringi na ringi kiti waga gucaina no thiini waku ni uri na kirigiriro gia gukorwo ati muoini wa tene na tene ni ugatonya ri itu no ciage nie ndikwenda gutonya muoini ucio ndi muthini urenda wi mutongu kirikano kirauga atiriri mungikanjigua na munjathikire mutakula mema ya inchi mema ya inchi niki na niki kiraturia tondu riu hau hagwathika tutiathikite ngwire niki tariu ri no ujire ni wathikite na gwathikira Ngai ni gwika atia ni kuhingia mawatho make mothe tuka twerora ri kiria kiraturia ri mawatho macio tutihingitie no anyita tondu korwo ringi ni uhingitie mawatho ma mangi wekorwo okorwo ni thabatu ni unite haya
oko ni mawatho maria Ngai aigite ri ma mundu we mwenye kwi observe uri agire hygiene ya watho ri do observe te na reke ngwire Ngai akoragwo very fair na Ngai ndajajagi mundu narua ni akuheaga time ya gukorwo kana we no wicokere na nikio rakorwo na mundu muici ni aguthi kuiyo muthi na ndanyitwo aiye rucio na ndanyitwo Ngai ni aheaga mundu kahinda ga gukorwo kana no wicoke kana no wicokere ungikinya handu Ngai one ndurecokera ri hau niho arehaga riu judgment nwanyita ukanjiriria ukunyitwo no kaundu gaguthie no menya mundu Ngai angeje guguthia ndwicokagira ndarekaga wicokere okaga kunino aroria no ngikuruta moko-ini makwa ndakunyita akirigwa kiugaga gutire mundu ati gutire mundu ungiruta mundu moko-ini makwa angemunyitukia uguo ri undu uria twagirwo gu stick naguo ri na tuhunjirie thi yothe igwe ri ni ati nigetha thini ucio jitu no tukene kiti no korwo we ni ikarite wega he brother yaku ta ikarite wega no gikeno gitu gigikorwo ithuĩ tuikarite wega njage brother yakora nyina mĩrĩ akĩoya 500 tukorwo ithuĩ mũndũ ena kĩndũ gĩake nigetha tukinye kiwango kĩu ri tũgwĩka atĩa no tũrutire andũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na gũthiĩ na mĩthire yake na kũmatha ũthamaki ũcio wake na ũthamaki wa Ngai nĩ njuga ũthamaki wa Ngai nĩ watho tũtarĩu warora rĩ tũngĩũka ũhoro-inĩ wĩgiĩ ciathĩ rĩ tarwa ciathĩ iria ciothe kĩti tukoragwo tugicerehekea ri kana iria ciathĩ iria tukoragwo nicio citukenagia ri ni cia Ngai ka ni cia andu ni gutwira icio cikoragwo ci cia andu ciathĩ cia Ngai ni ciathire tutiri ona kimwe kia Ngai I'm telling you tutiri giathĩ ona kimwe kia Ngai ciathĩ ciothe iria tukoragwo twina cio na iria tukenagira iria tukungũyagĩra ri ti cia Ngai ni ciathĩ cia andu twanjĩrĩirie na muthenya wa thabatũ muthenya ũrĩa waigĩtwo wa thabatũ ri ya mũtũmbi ri tondũ thabatũ original ya mũtũmbi na nĩ tũrĩrikĩra mũno ũhoro wĩgiĩ thabatũ ya mũtũmbi nĩ muthenya wa Saturday tukaria ĩyo nĩ topic ĩrĩa tukaria nĩ ndaihu mũno thabatũ ya mũtũmbi nĩ ya muthenya wa Saturday na nĩyo ĩtagwo ona mũgĩkũyũ nĩ amĩũĩ amĩtaga mũtĩro kana mũtua rũru ũmũthĩ ũyũ ri ona nĩ tweherie ni tuge ti Saturday tuge ni Sunday mitaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya thabatũ ri nĩ rũmagĩrĩrwo muthenya ũcio wa Sunday aca tondũ thĩinĩ wa muthenya wa thabatũ ri wĩrĩtwo nginya tukanakie mwaki no ũmũthĩ ũrakora atĩrĩrĩ rũcinĩ andũ makaroka gwakia mwaki makaruga savasi mageka maũndũ mothe na makahũra nginya nguo macoka makuga mathi kanitha ngĩringa thaa mũgwanja ũguo mũndũ ateng'era athiĩ kahingũre wĩra mundu ukuhetwo karutha acoke nake wĩra-inĩ kana tiguo na kũringana na Ngai ri mawatho kana mĩtaratara ya thabatũ ri nĩ ũhurũke kuma sunset ya Friday nginya sunset ya mũtĩro Saturday kana muthenya wa kana na Sunday yo basi ona nĩ tũkiuge nĩ Sunday tũtirũmagĩrĩra nĩ tũnyiitĩrĩra hau haya nĩ tũke thaa ici ri andũ maingĩrie kĩndũ gĩtagwo birthday thĩinĩ wa maandĩko ri he gĩathĩ kĩa birthday kia muthenya wa guciarwo ũrĩa waciarirwo atĩ gũkũngũĩra muthenya ũrĩa waciarirwo ũrĩ waigua mũndũ wakũngũirwo thĩinĩ wa maandĩko atĩ nĩ maririkanire birthday Jesu aca Jesu ri Jesu ndakũngũire ninyo mũmũkũngũyagĩra ninyo mugaga mũmũkũngũyagĩra birthday yake nĩ ĩrĩa mũkũngũyagĩra tio it is a pagan birthday iyo nĩ ya rĩrĩ nĩ birthday ya pagans nĩo mekĩrire nwanyita ti ya Jesu tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na exact date or month ĩrĩa Jesu aciarirwo na nyambe njĩre mũthikĩrĩria Kate kuma tene na tene ate kuma tene na tene gũtirĩ Jesu mũtioĩ aciarirwo ri ate no ũkoragwo na exact date ĩrĩa Jesu aciarirwo kaya igia watho mataigire hĩndĩ ĩyo gũtirĩ onakorwo nĩ aigirwo ri thaa ici ri koguo gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno mataigĩte angĩkorwo matiaigire mũthenya exactly ũrĩa Jesu aciarirwo gũtirĩ mũndũ mũharatĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo gwataranagwo ri ndakwĩra atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ mũndũ wamenyire ĩrĩa ĩkũngũyagĩrwo ri tiyo ya Jesu aca reke twambe nĩ kũhutia tũrahutia igũrũ nwanyita ũmũthĩ ĩyo ri ndĩrĩ thĩinĩ reke twambe tuge thĩinĩ wa maandĩko Christmas thĩinĩ wa maandĩko hatirĩ kĩndũ ta Christmas thĩinĩ wa maandĩko hatirĩ nĩguo nĩ tume ĩyo
umuthi ugikungwira birthday ri ni birthday ni kuga atia muthenya uria waciarirwo muthenya ni utukugwiagira kana cia maheni ikiririkano kia riria waciarirwo ni birthday ni kuga atia birthday original muthikiriria nyite birthday ici mukungwiagira ni cia maheni it is total lie birthday original ni kuga atiriri mweri niki utari wacenjia mweri uria waciarirwo wa birthday urega gucenjia niki uge atiriri waciarirwo February ucenjie uge waciarirwo March no ucenjie atuge ni mweri wa March ni birthday yaku ndugicenjia uguo niki uthikiririe niki tucenjagia muthenya muthenya nario tagicenjagia mwaka ni gucenjagia niki ni ucenjagia birthday yagire gukorwo iriri na nginya producer igue birthday yagire gukorwo riri mweri muthenya na tariki ni iringanite waciarirwo Wednesday tariki 5 mweri wa 10 birthday yaku yagire guka ihana uguo uniform uria muthenya uria waciarirwo okorwo ni waciarirwo June tariki 10 muthenya wa gatatu kana wa Monday iringane uguo iyo ni birthday muthenya ungi ukira taru ringi waciarirwo Monday ukire Thursday ti birthday yaku you are lying it's the same ta gucenjia tariki mweri ni sawa no tariki tiguo no itwe birthday mumecetaga exactly month and date but tuka oro wigie muthenya ucio mutikiraga uria waciarirwo wagirwo korwo waciarirwo Wednesday birthday yaku ciringane iture Wednesday na ekuo no ndiukaga o mwaka birthday yukaga mostly kuma miaka 5 kana miaka 6 no yukagira birthday yukaga after 5 or 6 years o nigoka o haria ndaciarirwo muthenya uria ndaciarirwo thiko iria ndaciarirwo taru ko ni muthenya uria waciarirwo ni ingia kurorera tuma kamera-ini ni ukundorera ngurore na ukorwo ni muthenya waku wa guciarwo tuone riri birthday ya mwisho yari yaku nene wengi gwakorwo iri so ici ciikiritwo guku ni cia andu ni tume hau tuke riu he muthenya ungi ure witagwo Valentine andu aria ama pens Valentine ri ugakora andu makunguire atindi uguo ndune na reke ngwire nona muthenya mahua akiri muthenya wa waganu akiri andu ringi thikiriria muthenya wa Valentine ri niguo atumia ingi maumaga njake iko athuri makauma andu makagia merimu atumia makagia mahu arume makahira na mahu muthenya ucio matari matumia na arume ao muthenya ucio tondu muthenya ucio niguo ndirakwira ungienda kuingiria mukawene box Valentine umutware na Ivasa wabe mutumire kahua kau ri kahua kambe gathie na chocolate akirwa kahua ri umutindikire ta 5 mirangi 5 ucoke muhoe date ona ti atene ya muthenya ucio yaingira Valentine ni muthenya muru muno ni muthenya wa waganu ndira turore ati thiini icio ciathire ciothe ikunguyagirwo ri mutukuaga wana muno tangikiraga date iyo na kone iyo ndungiraga iyo ndingiruga ndirugaga iyo tariu rora turarora thiini wa ciathi iria tukunguyagira kana heke ya Ngai ngetie ruge turakaraga wiki ngima ora mura mutumia araheirwo kahua na ndekwira nginya muthuri ni kawa gature gacuritio nyumba wona akarora uguo akarora uguo akaririkana ucio reke ngwire ucio ni waganu ucio ni muthenya utagirwo gukorwo wiho no gikungwirwo ni andu aria moi ma na kuga andu aria moi ma ni andu aria moi mathani kana moi Ngai tondu Ngai ni wema kana wanyita kumia gau turore ni twina ciathi ingi tukunguyagira cia bururi thiguku cia bururi cigeheo maritwa maingi ngurani riu na ndugurore kwina thiguku ingi iko iki twetagwo Fool's Day na niyo turorete mweri wena mweri imwe ya irimu no menye Fool's Day ri umenye muthenya ucio wa Fool's Day ri ni athi ngima tukiingira mweri wena ri umenye niguo turugaga mwaka niguo tuthia mwaka original wa Ngai really yes niguo tuingira the original month of the first the original month ya original year of God
tondu umenye tha ici ri tetarora unjire kuria maundu maumire kwa Ngai gutakire mweri witagwo January uri wawona thiini wa maandiko njira waumire ku uri wona mweri wa mbere ti January ndiui uri wona December ha uri wona June January na kimera ate sigetanagio na kimera Ngai atiriri rio ne tirikire mokire gutirikwo nayo hindi ya gathano mieri iyo yothe ri niri significant yayo kana mieri iyo yothe ri niri undu uria wakunguyagirwo mweri ucio oko ni January niri meaning yayo thiini wa ruga iyo na gutire January ya githungu ni gwitwo itagwo ru January ya githungu ungithi niri ruga ciayo January na meaning yayo niri meaning mweri wa Ngai uria ahira Israeli witagwo Abib niyo January niyo ruto ngimita kedio kumita January niyo mweri wa mbere wa kwambiriria mwaka itagwo Abib nwanyita na niguo Ngai erire Israeli atiriri tondu ni kwari riri uthikiririe ni kwari mweri wa mbere ni kuri mweri wa mbere wa ubi ati mweri wa kiri wa mbere wa ubi ni kuri muthenya wa mbere mweri wa mbere wa mwaka wa ubi the beginning of creation haria kwi mweri ucio ru mweri wa mbere gutarwo hau no Israeli makiuma Misiri ri Ngai ni acenjirie mweri urio wa mbere wa mwaka wa ubi akimere ukumagia tha ici ri o niguo ritwika mweri wanyu wa mbere wa omwa naguo makimwita Abib oguo ithu ni tukunguyagira giathi kia kurugia mwaka kiria giukaga tukiuma mweri wa gatatu tukiingira mweri wa kana ithu tukunguyagira hau riu mwambiririo wa mweri witu ri ni wa mweri wena ithu tuti twaruga mwaka inyi ni mwarugire kiria ithu kingi tukirugaga mwaka ri ni system ira turahuthira thirikari ira ratwatha ya cukuru na ki no kuringana na ithu ri ithu tutia kunguire giathi gia kuruga mwaka kiu kiandu ithu tugakunguira mweri wa tatu wathira niguo tukaigira ki mweri wa mbere twacoka twakinya mweri wa kenda ri ni tukunguyagira athiki mweri wa kenda mweri wa 10 ni tukunguyagira tariki imwe kana muthenya wa mbere wa mweri wa mbere wa mwaka wa ubi ni tukoragwo na giathi kiriku tugikungugira muthenya wa mbere wa mwaka wa ubi giathi kiu gitagwo atia no gitagwo o mwambiririo wa mwaka wa creation video kana wanyita no toria ringi no toria twitaga o miaka eno ingi ya kawaida kana mithenya eno ingi ya kawaida ukoragwo hana oruguo no ni turi muthenya uriku ni turirikanaga riri muthenya wa mbere wake wa creation riu naguo uyu ukaga mieri ni iriku ukaga mweri wa 10 wa 10 yep okay kumagia hau ri ni turi giathi gia Bathaka Easter holidays ithu tutimitaga Easter tumitaga giathi gia Bathaka no ni wekire Easter ndo riu ni kucenjia cenjirio andu ingi magithondeka ati niguo Jesu akuire muthenya ucio ri tukunguyagira ucio wa giathi wa Bathaka ri ti ati ni ithu tukunguyagira ati ni gukuona kuriuka kwa Jesu aca kihumo kiaguo kiari ki kihumo kiaguo kiari ki ni hindi ria Israeli maumire ni Israeli maumire bururi wa Misiri tondu nigetha maroke kuma ri merirwo atia merirwo mathenje kagondu makahake mirango-ini na marie mugate utari meibie ndukana wanyita marie migate utari meibie na magikeo mitaratara yothe yake iyo niyo kiu nikio kihumo gia Bathaka ti ino riu yoka haha ati ya Jesu gukuona kuriuka Bathaka ri githe ti Passover the great Passover ithe originality uria muraika arugaga nyumba ongoro ndiri na thakame tiguo kiu nikio giathi kia Bathaka nikio giki kiroka riri gukungwirwo haha tondu Jesu ni arire nigetha thia geke atia
nigetha athie agakue no nä kä rä kå original rä ithuä tå koragwo tä original kä rä a kä a mbere må thenya å rä a marokaga kuma bå rå ri wa Misiri nä guo marä ire gä athä kä u na gä athä gä kä marä a makiuma bå rå ri wa Misiri rä githä tokio Jesu egå coka arä nä getha athie akambwo nä kä o gä kä Jesu arä ire nä getha athie akambwo no nä wamenya å ngä rå mä rä ra kå ringana mä taratara ä rä a rå magä rwo gä athä gä kä ti kä rä a tondå mä taratara ä rä a rå magä rwo ya gä athä kä u rä aya marä aga gä kä gä a kuga atä nä Jesu agä thi kwambwo rä nä gä rå magä rä a mä taratara ya kä rä a kä a mbere nä gä koragwo mä taratara ä rä a ya mbere ä gä coincide nä iringanaga itiringanaga itiringanaga njå ria nä kä to tarä u må gwakå rä a gä athä kä u rä thikå må gwanja thikå cigana thikå må gwanja må tiagä rwo gå korwo kwanyu kwä na kä ndå gä tagwo ndawa ya kå imbia within kä rä a gwaku må ciä ndawa ya kå imbia nä yeast kana baking powder for 7 days tå tiagä rä ire kå rä a kä ndå gä othe kä rugä two na baking yeast ndawa yothe ya kå imbia for 7 days nä må rå magä rä ra å guo ndå ngä rä a må gate ndå ngä rä a keki ndå ngä rä a indathi ndå ngä rä a må thiguiti indo icio ciothe nä må rå magä rä ra kä ndå gä othe kä rugä two na baking twagä rwo kå rä a kä rä a twagä rwo kå rä a å nyite nä cabaci no tå rä e må tu wa ngano no ndä gakorwo ä na kä ndå gä tagwo baking powder inyuä nä må rä aga ndå thiä atä rä rä nä kä o rä gua ngä kwä ra gä athä kä u gä korwo ona gä kä rä a gå kanitha nä mbure kabisa thiä å rore magä thi kå rä a gä athä mambire kå rokera må thenya å cio Aisiraeli merä two for 7 days matikarä e mä gate kä nä imbie no thiä å rore gä athä nä mekå rä a no mä taratara yakĩo matirenda kä athä nä marenda kå rä a na kå heana no kä rä a gä athä rä wagä rä irwo for 7 days ndå gakorwo gwaku kwä na ndawa ya kå imbia another thing mä taratara ya kå rä a gä athä kä u bathaka ä yo rä wä rä two ndå gakorwo wä na kä hä gwaku nyå mba nä mabuataga å guo gä athä kä u marä aga nä useless wa rä u rä tå kå roga atä tuone atä rä rä kana harä kwä ihä ng'ima kwä na nginya ihä ng'ima ä ndaihu rä u tiga cia kå rä a cia kå heana rä u nje atä rä rä gatagatä-inä ka andå acio gaciathä ici twagweta haha rä heo na kä mwe kä a Ngai hatirä kä a Ngai cia Ngai ciothe ciahå rirwo kabuti magä kä ra cigä kä rwo ciao rä u tå tå ratå cekagia ciathä cia andå na å ngä thoma wega thä inä wa ibuku rä a I think nä Savania rä ciathä ici ciothe nä igacoka nginya thabatå nä igacoka na twathä kagä re thabatå å rä a agä rä ire andå othe magatä a thabatå nginya nä mamä regaga tondå rä a å takaigua watho å rä a å takaigua watho na ngwenda kwä ra andå arä a maratå thikä rä ria tå gä thi kå rä kä rä ria andå arä a maratå thikä rä ria na maratå igua tå tiå kä te haha nä getha tå thondeke friendship kana nä getha tå tä o nä andå kana nä getha tå influence andå matå buate Kate niä nä njugaga å guo tå kä te haha ngå menyithia å horo wa ma na å horo å cio njaragia nä ngoragwo ndä å rä mä ire na ndä na confidence yaguo atä å ndå å cio neither it will take time it will come to pass maũndũ macio mothe nĩ megũka kũhinga ciathĩ cia Ngai icoke nĩgetha ciathĩ iria cia ndũrĩ cieherio tũtigwo ciathĩ cia Ngai tũkorwo twĩna gĩathĩ gĩtagwo kĩa horohio nĩkĩo gĩũkagĩra thikĩrĩro kĩo gĩũkagĩra mweri-inĩ wa 10 gĩathĩ kĩa horohio na gĩathĩ kĩa horohio nĩ gĩa kwĩhinga nĩyo ĩtagwo atonement na mũndũ ũtehingaga gĩathĩ kĩu kĩa horohio ona ũngĩhinga thikũ igana rĩmwe nĩ wĩra wa tũhũ ũtangĩhinga kĩu kĩa atonement kĩrĩa kĩathana nĩ Ngai ona wĩhinge thikũ igana nĩ cia tũhũ mwĩhingo wa mbere nĩ wakorwo nĩ wathĩkĩire gĩathĩ kĩu na kĩhingagwo mũthenya mũgima 24 hours nĩ kuma sunset to sunset na gũtirĩ kũnyua kana kũrĩa nĩ dry fasting ĩyo nĩ ĩtagwo atonement ũtarĩ kĩu na gũkũ gĩtiga gwĩtĩrwo kĩhinga kĩti rĩu hĩndĩ ĩyo atonement nĩ ũgĩthaithaga Ngai ona ti gũthaitha Ngai atonement tũririkana mũthenya ũrĩa Ngai arekani yani mũthenya wa Ngai wa kũrekanĩra mehia
koguo na ndurabatara kuhoya ndurabatara kuhoya bora tu ni weka uguo inu Ngai ti mahoya bataraga muno ni wathiki Ngai ti mahoya tondu riu kiti ni kiungira Ngai giaku atoy utiri ni kiungira Ngai urenda atoy ni kiurenda na riu ona mutana muhoya ni akorwo ni kimubataritie na kio kirikanio giki gikauga njiraga ikaingi ma aturikanire ikaingi ma ni turikanire ikaingi ma kurikania tikwirwo ati uture unite maruo kihoya ni njira iriku gia atiriri ngurie kindi no nginya hoye ugiririe nigetha ati tuiga ni Ngai urahoya no nginya hoye microphone ati uigue kana nginya ni andu mena guku ati ni urahoya na warutwa Jesu hindi ria Jesu ambatire makiyurio na roho mahoyaga na njira ya thiomi taramenyekana na maturire mahoyaga matiaturire mahoyaga no ni kuhoya kiti reke ngurute mahoya mahoya ma mbere maria matikirikana ni Ngai ngiti ungira kuhoya ihoya rirakinyira Ngai ni ihoya ria mwathani aba wathike ihoya riri ria mwathani ri ti ihoya ni kodi ya ihoya ni uhingi uguo riugite ti kuga njigua nginya kundu guthi kundu gungi ukera hoya ati maita 30 thiri tenga wero hoya he kundu ndathie tengero ati hoyaga ithe itu iguru o muthenya maita 70 ni maingi ni he weri twahoyage 70 times 70 macio maoka maita 490 ukahoya ugakinya 200 ukariganirwo wakorwo hoyete maita 1000 ona ndungikinya ti kuhoya ihoya riu kwina bata iyo ni kodi ya ihoya ni uguo riugite uhingi uguo riugite uhingi atia uhingi uguo iyo ni kodi ithe witu ri iguru utambure recognize ithe wanyu ku utie kwena ithe wanyu guku thi ritwa ria kuria murwo ukorwo ukimenya ritwa riu ni ritwa riu riake ni ririku uri separate na maritwa maria mangi mothe uthamaki waku uke umenye uthamaki wa Ngai ni kuma uma iguru wagiro kuma iguru uke na ukiuma iguru kuga uthamaki waku uke ni kuga watho uria wathanaga iguru wathane guku thi uthamaki waku uke niguo uria wendete we wikagwo guku thi toria wikagwo iguru ni watho uyu wa Musa ri watho ni utumagirwo matuini kai waumite ku niguo huthagirwo riu kuma ndakuria atiriri nigetha ureherwo Musa waumite ku warehetwo kuma ku uria wa matuini uria waoneanire umite ku atiriri ni urerwo ndugatharie ndukeriririe mukawene matuini ni kuria atumia atiriri ndukanatharie matuini gutitharagio uratharia nao na gutiri atumia matuini gutitharagio oguo rendo guku gutatharagio ri tondu gutikiri atumia ri ona guku gutigathario guku gukiri atumia ini urakigirio ndukamekuo no ukagirio ndugatharie nao wakiru ndugatharie nao na kuria urerwo example yaku gutiri atiriri gudakwira atiriri oguo kuria gutekagwo ri guku gutigeko ndakuria atiriri gutiekagwo ndugatharie ndukaiye ndugeke atia kuria matuini no kugie na ici aici mangiuma ku uguo gutangigia ici ri matingioneka kuo gutire ici nikio rendo atiriri uguo ku gutare ici ri tondu matingioneka ri ona guku thi ri Ngai ndendaga kuoneke ici gukiria ici tondu ni mundu wikuo ini tondu uthamaki wa Ngai tutire twetikira wathane tungitikira wathane guku ri gutingigia ici na nikio raigua atiriri Ngai ni aroka kuhanda ki uthamaki wake uria we iguru uthamaki wa Ngai ni kuhanda guku thi nigetha aici othe mathire nigetha guku thi gwikagwo tori iguru gwikagwo kwage ici kwage itharia ndiukani uranyita ndanyita ri kuri iguru guo gutekagwo ri gutiri atumia gutharia nao ri no riu gutakiri kuri atumia na andu othe mena miri mieru gutiri atumia matharagio nao kuria riu urendo guku kwina atumia gutharia ri ndugatharie nao Ngai akiuga ndugatharie ri guku thi ri akimenya kwina atumia guthario nao standard iyo ndingigikiritwo na iguru gukorwo na iguru kwina atumia niki mage guthario nao kuu no uria guku gutarathario atiriri watho ucio ubuniirwo kuria iguru uthondekeirwo iguru umite ku iguru na ni mamenyete tondu guku gutire nginya atumia gutharia nakuo ri na kuria ni kuria atumia guthario nao ri andu aria kuria thi merwo gutire gutharia Ngai akiandika na kiara giake ndukanatharie ni amenyete andu aria marerwo matigatharie ri ni itharia njuru ni aramenya ni itharia andu aria marerwo matikaiye ri ni imezi ti andu mataiyaga marerwo matikaiye ni andu maiyaga makero ru mekirwo watho matigacoke gathia kuiya matigacoke kuiya kou ni kuo riri ku implement uria watho wa Ngai guku thi kana uguo niguo kuga atiriri uthamaki waku uke uria wendete we
wikagwo guku thi toria wikagwo iguru uguo ni wo iguru through kwathikira kirira kia Ngai ni wo iguru urarehwo thi andu muga matingihota gwathikira watho mena mwiri Ngai ahete andu mena ithuki kana mahiga kana ahete andu mena mwiri andu magwa ati Ngai ni arorire akiona mundu ndangihota gwathika kai Ngai tondu Ngai ugaga aragia uhoro wa kiambiriria anyitete muico na ni arona muico uguo akineana watho ri ni amenyete watho no wathikirwo ti watho waremire gwathikirwo ni andu maregire tondu marenda gwitongo tondu ni thire ndi njoroge ri ndona muhiki muthaka uretwo Kiti na ti mutumia wakwa ndona riria ni ihiga mariria ritingihituka ni stone Ngai riria ritingihituka stone mangai ndona riu ri no ni njui ati ndioi gutharia ni kuru na riu ngeta matu hau ngurie kiuria ndona mundurume biu wina mutumia wake nyumba nginya muthaka agitiga mutumia ukoraga mundurume a man uraikara mansion njega acokete akandika house girl utoe nginya guthondeka njuiri ihana ta no uge ni ndengu citiriirio mutwe ona ndoe ritera mucio thiete saruni ri no muthuri uyu ri ataimanira na mutumia wake arurumie ona muthuri akuma mbere nuona athi uguo nuona athi uguo amenya mutumia ni athi ri agacoka kwi house girl ino agoka heka jamuka no riu ona ni kava house girl tha ici ukira aria maracoka thutha makeigira na arume atariri heka kajamuka gako Facebook ire muiritu mutumia akira mutumia wa wira ati ni raia thirwari ciakwa cia thiini Ngai tugatuye gambira agakauga ona ogani oi nie ndiikiraga pandi ogai karite ha iti kuorania ogai amenyeire ku mucerati njirigete kuona ati mututu tukona rutani kanda ina house muthuri na house girl wacimeni akona ki ngora mutumia ni gukaro ucimeni tonenda kuhonokia munduci wake agatengera agathia kenyitira kaingite ndirakonire agaje kumubuja nigetha bana mwayo kare muthuri nake akarugama akaja gatia kurehe kuruta murera ati riu nona ria mareke guku nyumba nona arikumukava riu thikiriria ngurire ngwenda kuga ni umaramari wikuo na waganu na njeriria thuri ya marathikiriria aria kwao kwina ma house girl na ma housekeepers meta house managers itekira tu kuigania na mutumia waku ndonire mucio umwe uninitwo ni house managers acio uninitwo kathikiriria unyite wega mutumia waninirwo muthuri anakieri atumia anakiaya na nyina wao ni muiretu umwe anu muiretu uyu baba agikoma na muiretu na ari murwa akenina u mutumia wake ndirakwira history riri ti ati na ku ndikwira kugweta niku no ni kwina guku gwitu ni njiguite story icio muthuri akenina muka mwanake agitoboka ho akenina muka brother yake agitoboka ho akenina muka iganira tu ni mutumia waku na njiraga andu atirire ni Kiti ndimahithaga nie riuga uguo nie hura handu ha guthi kuoya mukawene kaba wikie mutumia ungi ukona acio muruage na Ngai ni kugia atumia igana gukira muruage na Ngai ni guthi gukoma gutiri kindu ki magigikiti mama mafiu ta gukoma na mutumia ne turaudire video turigite gwika uguo menye ni umaramari wikuo Kiti ti ona ti andu ti kwaga mundu agite mundu onacio marathi gukoma na arume na guku thutha ta imagine ugithi riu ningi anga ni kaba bara ya mutumia wene gukira ningi ya mundurume ta imagine tukaria turiaria topic hiyo ta imagine mundurume bio ugithi gutonya siwejini agetunga tu siwejini asa kabatura ni mutumia wene metuiria atheru ni hia ria mutumia wene kaba rio gukira ria abotige riu ria na guku thutha ri na ria mutumia wene ri na undu umwe hatiri riega macio meri hatiri riega ria mutumia wene na guku thutha riothe ni the same riu ni turiaria ndeto icio na njira yorikiru
na kiti conclude juge njira no iria twathikire watho wa Ngai na watho wa Ngai nduri wathira na watho wa Ngai ndugathira Jesu ni ekirire bikoni ni nginya rire iguru na thi gugathi as long as iguru na thi cikuo to Jesu ni amenyire angiuga nginya rire agakua andu no gucenjio kana angitigo go no gucenjio no amenyire nguga kindu kiria gitangehera akiuga wandaigeria na rui akio andu no mathamie rui na akiri rui rwathamirio fiyo no andu etagwo tana cina ni ndikihi hari rui runene muno umuthe ndirakoria atire rui ni nyumba ciakitwo ugarigo ciakiirwo gutindeko rui ruti atingitikirwo ikone Ngai igite Jesu igite rui ru watho ngiatwikire watho wathirie rui rwagithirire no rwa igire thi tondu ithe ndi hindike gatia gathira ni nguga ni thayo wow Orocio ni mwega na ni muritu na ni mwega wa kuwiciria na tuthia tugithomaga kindu o muthenya ngwiciria tutinarikia topic ya giathi na ciathi iria ciekuo nigetha tumenye o giathi kia rugamagirira ki o giathi kia rugamagirira ki yo ni just a foundation tondu turorete kuingira thiini wa ciathi icio na turorete kuingira riu kwambiriria riu mweri utukite turorete kuingira na ni waigua kwaheanwo giathi kwaheanwo muthenya wa Fool's Day waringa muthenya wa mbere wa giathi kia kwambiriria mwaka wa Ngai koguo mwambirithio mwaka muri akigu mwero ni Fool's Day ni tukaririria maundu macio hindi iyo ngi mwiroreri mundu gwitwo Njoroge tuhe namba yaku ya thimu tondu mundu no ende gukuria ciuria ici tondu ti ciothe ngwikiuririo ha mitambo-ini mundu no ende kumenya na gutaukwo wega tuhe namba ciaku nigetha mundu ngienda gukuhurira kana gukuria kiuria akuria kiuria kuhitukira namba yaku thengi muno muthikiriria wa Kithiji Official ndimuhe namba yakwa ya thimu na wi mwitikirie kurumana tondu gutire mundu urumanaga ataiguite uhoro no ngirumana uiguite uhoro uko wikite wega muno tondu ka twirwo na irumisho warumanire ni ukorio warumanite haha tondu no igui ti mundu ngirumana ataiguite namba yakwa ya thimu ni 0741 565 881 0741 565 tugane thayo shalom thank you mwiroreri wa Kithiji Official ndiri undu ngiguongerera mathaa maya nginya hindi ria tugacemania video-ini iyo ingi kirathimo kia Ngai kige hamwe nawe shalom